Yokia geidi muro komode WAKILI TV hoini wa umuthi nimo kwa ati ni watire thayu gakihoka hari wagitinde na ria mwatire nao no akorwo na muthenya mugiru muno ona gihoka thini wa biacara yaku na haro cinagira nyoka yaku no akorwo uri na muthenya wakorwo na uhotane ndoka thini wa tafari oge no menyo tafari ya goragira o muthenya wona ciegera kana wona cihanda thaa 11 hari goragira ataramu na atara na muthenya mothe ngigwa ndekite muno muturi na WAKILI tuko tukiri megi Kihiko tuko tukimenya atiriri Kihiko hihi niki na maya moto ko tukiandandro ni undu wa uria andu moete Kihiko na njira uhuthu muno ukaigwa mundu akiuga hihi ntwahikanitie tutihikanitie no gwikara nitwikaranagia na riu ugakora nginya ni undu wa andu gwiciraniria na makoro makigera na ngero tondu maigaga we ndikuhikite na ukaya ndikuhikite riu gatagati-ini ka macio mothe maturo na maingira kana maruru mona makwa makigira thini wa ngoro ya mundu ugakora mundu ucio ni kiriro akiruta uri ungi muoyo kana akorwo agika ngero thini wa mucio ucio ndetho ko tukienjera kuma tuko tukimenya atiriri hihi Kihiko niki na nikio kurehire WAKILI muthenya mothe kona kirio igothe riri kithiri othe njeri thini wa namba itu yothe methi ni 0721890311 ona kana thini wa ngenda cio cia kiru no kwa KAHURA TV ni thini wa KAHURA television thini wa rodoko ni thini wa Facebook yako ni Fred KAHURA ona ko gitwari thini wa website itu ni www.gkotv.co.ke www.gkotelevision.co.ke ona mo thini wa Twitter handle itu ona thini wa Instagram ko guothe ndomere kunerendekithira gutorie kirio giothe kigie Kihiko berada rekenya benyite mugeni wakwa ugeni kwareta WAKILI kega muno gakena muno ne gukuona muthenya ungi ona ndakena ne gukuona na twecokere Ngai ngatho amen na ngakoko kigithia muroreri umuririke tondu kahinda gaithiagite witagwo atia atako tukianjira muno kihumo oro wigie Kihiko thini wa katiba thini wa watho wi mwega mwiroreri wa KAHURA TV njitagwo NYAMBURA wa KIRIO ni kuhikai baba itetagwo munywa no muthuri etagwo KIRIO koguo ndi muhiku okay no anyita so njitagwo NYAMBURA KIRIO na ndakunyita geni thini wa KAHURA TV yes na hau no na hau ambiriria KIRIO ni kuhika niguo tumenye atiriri Kihiko niki Kihiko watho udifaina Kihiko ta guka hamwe kwa muthuri na mutumia voluntary union tigo force tioje ndijigwa mundu akiga tukimwethera voluntary union of a man and a woman of adult age tisiana adult from 18 to go on actually watho uri urari hau mbere ri urigaga mundu wothe urenda kuhikana ndahikinyitie miaka 21 ri no muhaka muciari aheane consent no wetho watho ucio ndurahuthika tha ici consent ni ucio rahika no fata korwe mundu mugima na mundu mugima thini wa bũrũri wa Kenya ni mundu wa miaka 18 by the way tondu no ingira horo wa miaka he hindi kora tugitete miaka irengarengo yuko 16 hihi nywe we wita WAKILI na uri ta muciari undu ucio rawona gate undu ucio ndurari mwega tondu ona ithuĩ rĩrĩa twathomaga andũ arĩa twa mwana wa miaka 16 akoragwo form 2 wiga ni mundu mugima ri ni egucoka ahote kwiheirio kwirihira cukuru he maundu mwana ucio tangihota kwikira very true na mwana ucio as much as ena miaka 16 ri hakiri ciake ni ngima no athia hiki atuke mutumia wa mundu no akorora kiuga kinene ona no akorwe munene gukira mwanake wa miaka 16 no ni mugima hakiri no ehekerwo decisions cia andu agima you know andu ingi meciragia Kihiko ni just okay tuikaranie it's not that it has its own responsibilities na icio nicio tukorwo tukiaririria horo yes thank you muno na muroko mode gorikanete dozika na KAHURA TV no irathi na mbere na urakorwo gikate urakorwo gituma kiugo KAHURA TV kuri 40454 urakorwo gituma kiugo KAHURA TV kuri 40454 na hiwa hota uri muhotani wa kiumia gikirikana kiria wafatani muno thini wa kana terms and conditions ile igwa terms and conditions apply kana mawatho na mitaratara kurumirira ni ukorwo tu na ciringi 10 thini wa M-Pesa yaku makiria ciringi 10 no thake ota maita maingi ota uri wahota na hota ukorwo uri muhotani
uri umwe wa ahotani tukoto guturanira na aria mahotanite hau gabere hota gukorwo uri umwe wa ahotani aria mathi na mbere kuhotana gukwa iku television na reka tuigire horo wigi noiga Kihiko ni andu eri agima na metikiranĩirie voluntary niko kugwitikaniria ne kwendete no nyendete no tuikaranie haya kiwatho kuhikania ni kuga atia that's staying together of a man and a wife of a man let me not call her a wife akende mwite thaici a man and a woman nigo maetikaniria thea ni mahikania ri magatuika husband and wife ugo ne kuga ati tondu kuri andu marakithite kuri igotini na ndiramenya murakina wira muritu muno wa guthii ku defend maundu maya ati mundurume na mundurume na muritu na muritu makoro magikarania koguo katiba itu nditikiritie maundu macio actually our marriage act igithoma directly ri ira define marriage ketuthomere watho fiu tutego muthikiriria ndageciria ni ithuĩ turamwira ora define marriage tarere faith dowry child meaning of marriage marriage is the voluntary union of a man ora gukwirite and a woman whether in a monogamous act whether in a monogamous or a polygamous union and registered in accordance with the act haha niho muraigagiriria muno aririkana ni kurari na mbugiriri andu metikirio magihikie atumia ingi no ni man and a woman yeah. Yes tukururire hau na katuikiro horo wa mithemba ya kihiko ni kuri one andu ni kuri andu maikaranagia no he mundu ikaraga kuguru kumwe gwe thini kukungi kwenja tondu either muritu ucio ari college na ukime mundu college ni kinyitie miaka 18 no ru akinya college ni undu wa hihi ya ukenda ru ucene wa uko Nairobi ni hindi ayuka Nairobi acamanio na kada ibu kada yake murate ni ndikirutaga wira no uko ikara gwakwa by the way andu acio mahikanitie aikara gwake tau of course ru kio ru toneka na ru ni akuta wira ru ndira tuike no ru we umenye kuguru gutire thiini biu thiini wa meciria make hegiro ite gutua matua ndara tua matua biu ni tahikite kiwatho kiu niki okay aciari no moke mage moino itu ni ahikire ni hari kindu gitagwo cohabitation no muthi ndirenda guthoma watho tondu njui andu when it comes to arguments hikori andu kaingi ni mendaga ku manipulate what is to cohabit watho ugaga atiriri this is the marriage act iroiga cohabiting ri cohabit means to live in an arrangement takamufango kawoigai kamufango kutira kamufango to live in an arrangement in which an unmarried couple unmarried dahikite lives together in a long-term relationship that resembles a marriage we call it miaka that's a long time nigo in a long-term relationship that resembles marriage kugo resemble adothe kiundu kihana kihiko nikio watho witaga cohabiting yes kugo andu ari gucohabit maracohabit so na head duration magikira we deem it as a marriage to he andu megukinya magie kana triri ugo meta gucohabit ndo akihikire hau no kuaru oigwa no ikora ndekorire ndemuhiku ndekora sa ndekora ndina ndoko igwo mundu ni amaka no na raikaraga ta mundu muhiku so that's called cohabiting arrangement kawahe na gatura mithemba ya kihiko ihiko watho witu ri wina ihiko o appreciate it no igwa kwanja tukidefine marriage ni harero ati monogamous na polygamous yeah. No anyita so koguo he handu turathi tuka appreciate mundu no akorwo na
Ndika polygamous he handu twathomati mutumia wina thuri he kihiko getagwo gũtũ primary ndiari kagetagwo atia no gĩtirĩ watho-inĩ mutumia na more than one husband polyandry or something he ũndũ getagwo no aririkana kihiko no ndiari njĩtĩkĩrie utuika utire mutumia wa thuri ri utuika utire kufuri kihiko ikiria no safini ya kiria kufuri anyway so by the way toro kaya bejuga poli ke masa na mono masi tumenya atiriri by the way mutumia no wahikio ni athuri ego tiari uhikio wetagwo ego tiari kindu getagwo polyandry no riu akona ithe tukugite ta polyandry kiongererwo haha marriage act utira mutumia wa athuri watokera kuma hende ya agu kuma hende ya aguka aitu riu ti rights turagicariria kahura angikoro polygamy angikoro hena monogamous polygamy then to tukiongerere plus eketora kugia na rate uri hana thaici omenya tumia muringe muno kitigijambe kwa types of marriage story no ambia kujikia nja no ambia kurehe uthuri no ambia ku ambia ka statistics aya types of marriages ni kuri Christian marriage ida tuthia kanitha ina twendete uhiki ucio muno na hiyo tuliagira mucere it's called Christian marriage ucio ni monogamous Muthuri umwe tumia umwe koguo koro gaku atwarire kwa mufia kana kwa bishop kana kwa muhunjia uriku mukisaina marriage certificate that is a monogamous marriage ucio no nginya mwihite tuguturanie nawe nginya gikugia tutigithania acio koguo ucio witikiritio kuhikania ringi aikoro mondari ho maiko umweherio ni kindu exactly kana magi nitukurora ihiko ithiraga atia haya tondu gikuo ni njira imwe ya kihiko guthira wanyita haya kihiko gya keri ni kiria githiaga kwa DC ndigwa andu makiuga thikũ ici githiaga kwa DC ka kwa registrar of marriages ntogana mabagia haria a registrar of marriages tondu no me DD no henaga mwerekera. But we have DCs now, Kahura. But they are offices. County commissioners. Yes, they are the county ni. Nikuri o county todo ina office ya AG. Yeah. Niguo nikuri na representative wa AG or appointed as a registrar of marriages. Nito kana ndiko sema ba gutumo kwa sifo. Kihiko giothe githira kwa registrar of marriages. No registrar of marriages ri hari ndwetagia ona kihiko gya kanitha no muhaka githii kwa registrar of marriages niguo kigazitwo niguo ki announce niguo ki mugikire bana na muheane bana kwa kanitha-ini na ndokwaririria maundu mau na muheane notithia icio ngacimi ithatu icio nicio tureta bana icio ciothe ndokwaririria so giki gya civil kiu gya kwa DC ona kio ni monogamous yes tugitora atumia ri aca ko kwa DD aca niki uge wa ndefa igiri ona ndirarigo he bundu ndironire ni mu mathai wahikiria atumia ri kanitha-ini ngirigo ko ke watho ndutikiritio tokore KIRIO marriage certificate ni rakiumire njeru ya customary marriage no tukira kuma hari kiambiria ke watho tugutikiria no that was not I didn't find it right na kana mahuthirire kiria katiba iriku athe kana mahuthirire katiba iriku tondu na meru kamwira wike hiki no nginya by the way uthi kwa registrar gikirigwo maki anyway probably KIRIO marriage certificate under the new customary marriage to orationira heanirwo marriage certificate by the way so anyu ndura mwirathi aka register dia kihiko kana hikite wa kanitha so okay ahikite riku so ito digimenya no mato aga so ne de marekire ha ne de marekire hiki by the way wakweruhia eni
ore wakanithaini eni oguka wanyu ndari mundu ngi no ucio katuge riu ngwĩciria nĩkĩo marathie kanitha-inĩ no plus mĩaka nĩ ikangĩtio rĩu koguo na mũndũ ũngĩ ũka wĩkire mũrĩu mĩaka ĩkĩrĩ o mĩthiru. Haya nĩ kũrĩ the Hindu type of marriage, nĩ kũrĩ Islamic, ndigwĩciria icio ina interest nacio, na rĩu nĩ kũrĩ customary. Hau nĩ ha Gĩkũyũ maraigĩra mbu customary. Hau nĩho tũratwĩkire mũndũ ahikie kĩrĩa rĩu hau nĩho haratũmire marriage act ya mendo ĩrerwo atĩ monogamous or polygamous, no nĩ voluntary union. na rĩu monogamous ĩno ũgĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩ na hau na ndũrahota kũmũhe irio seriously by the way teke tũrambe tũrore responsibility cia kĩhiko. Responsibilities cia kĩhiko. You see, it's a man and a woman who have come together to live as husband and wife. Koguo tũtingĩmũdefinĩra kwanyu ũrĩa mũgũikaraga mũtiugaga Gĩkũyũ gũtirĩ yakagota ya wakili. And what are the expectations cia kĩhiko? Nĩ kũrĩ mũndũ hikaga akagũrĩrwo mũgũnda, nĩ kũrĩ mũndũ hikaga tũtikĩringanaga promises iria waheaga no mũtikĩaragia ũndũ ũmwe na haha thutha no handege ĩkorwo gwĩkĩra mũndũrũme wo ndege ndigo he mũndũ mũthero wa promise mũndũ ndege akamũgũrĩra ndege eni na ndige gwatĩrĩ by the way kĩgũtiga ũndũ menyekaga kũrĩa ũgathiĩ tũkĩmũrĩra ndege ĩyo na inyuĩ seriously. But you see, the best thing with a man is a man with a vision. Haya, no by the way tiga utangiheni uguo ungiruka undu kangi. Ora, atejo tare uria ndĩkandarirwo ndege no ndakeikire it was voluntary. Ndũngĩaga nĩ hatangĩririkana na ũrĩa nĩ irwo atĩ na mũtiganagĩrwo. No he kĩndũ werirwo nginya mũthĩ ũrora ũkarigwo atĩ ũyũ nĩwe wanjĩrĩire kweri. No ndĩmũragia. No ũragia. Nĩkĩo rĩu tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ wahika no mũhaka wĩkĩrwo because inyuĩ nĩ inyuĩ mnajuana kwa vilemba. By the way. Ndahota gũka gũgwĩtia indo iria itangĩti indo iria ingĩtia mwana wa president ahikĩtie ti cingĩtia kahũra presenter Gĩkũyũ TV. Koguo mũndũ ndakagota ya wakini. Koguo tingĩhota kuga no mũhaka tingĩhota gũkũhe mũtaratara wa kĩrĩa ũkũ expect kĩhiko-inĩ. It's your marriage, ũmĩake ũrĩa we ũkwenda. Yes. Na reke tũcoke ũhoro wa andũ aya gũikarania na nĩma ũgakora ta rĩu he mũndũ ũnjĩrire atĩ maikaranĩtie mwaka no matirĩ mahikania anjũrikana no mahikanĩtie atĩ nĩ courtship mareka. Courtship ĩyo nĩ cohabiting. Courtship mũndũ mũtigĩcemanagia taũni mũgathiĩ mũkarĩa waru Moi Avenue na soda sema iria ciambaga na mere ma kĩndũ ũkaingĩra ya kwanyu na ni ya gwitũ na nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ waru ũngĩkorwo harĩa commercial wa 30 no ũcio no mwega nĩ rĩu mũtigũkĩrĩa ũcio kwa mũtiĩ gwa gũthiĩ mũgĩthiĩ mũikare Uhuru Park hwaĩ-inĩ kaihũna kwao. Ĩyo nĩyo ya andũ arĩa maceraga weekend. Ũcio nĩ ũremi kahũra. Reke tũmorĩrie tondũ as long as mwekaga na mũndũ nyũmba over 1 year that's cohabiting. It should be 1 year. No limit ndienda kuheana a certain duration but yoka watho-inĩ rĩ ũngĩnjĩra tũrĩkarĩte na mũndũ ũyũ ta mũtumia tũtega resemblance of a marriage define cohabit. So that duration, the longer the duration, the more it's deemed a marriage. Yes. Okay, tũcokerie mũndũ haha arega atĩrĩrĩ nĩ thiaga kũhũra nguo kuma Friday nyinoka Tuesday ndĩ mũhiku every Friday no nginya thi no akainoka acoka wake Tuesday nĩ mũhiku. Arrangement you see it's a voluntary union. Nĩ tũtingĩ tuge ona mũhũri wa nguo. It depends. Heaga responsibility ngiri kwarĩkia kũhũra nguo. No tondũ ngĩhũra nguo coke wĩikare kũ. Mũhũri wa nguo nĩ arĩa moka kahũra gacoka karĩhwo kaumagara. Exactly. Wewe nta wĩ mũhiku.
Katoma nita muhiku. Yeah, so niagirirwo a define nikiareka because maundu mau nimo mathiaga magacoka makarehe haro nyingi tuonaga TV ni hindi na mwana wake ndekuhikania. By the way. But you didn't define your relationship. You are not serious with what you are doing. Na rĩngĩ nĩ wore force kwĩ mũndũ ũcio nĩ akwĩrĩte we nĩ arenda gũkũikia. It's a voluntary union. Koguo mũndũ ũyũ no mũhaka akorwo willing voluntarily. Ndũkamwĩre hĩndĩ na nda yaku no mũhaka ũhikie. That's not voluntary. Kũnũ gũthingĩrĩria athingĩrĩria mũndũ. Nĩ kũmũthingĩrĩria and probably rĩngĩ no kĩgĩa nda ĩyo no we ũgĩthire wes. Mũndũ ũyũ voluntarily nĩ arakwenda. Ana gwĩcia hau no andũ aingĩ moreire. And that's why nikio nyendie twenjere hau muno. Tondũ niho haratũma andũ marutane muoyo. Tondũ mũndũ athire magĩtũngana no gũkorana makoranaga bash. Tuge tuthoma nawe tũcoka gũtũngana thutha wa mĩaka 10. Unajua that's the result to call union. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau mũirĩtu agĩenda. Union kama mũgĩcemanirie magĩcemania nginya kũndũ gũkũ nda. Union nĩ njũru. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ gwĩkora. Nĩ kũrĩ by the way ũigua mũndũ these things that are happening. Mũndũ nĩ akua mũndũ na matikoretwo mena kahinda ga kũmenyana. Acoka amenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ena ciana ithatũ gĩcagi. No nĩ maikarania na mũirĩtu ena nda. Rĩu mũndũ ũcio agakorwo na maturo. At the end of the day wakora andũ acio nĩ magagerana nange tondũ mũndũ ũcio wendo hatirĩ. Yeah, nikio turiga atĩ it should be voluntary. To mũirĩtu no airetu rĩngĩ nĩ makuaga wakomana ni uranyenda. Let's just be honest. But you should know mũndũ ũyũ voluntarily nenda gũkorwo nani. Tondũ rĩu we force kũ kana mwanake agathi we force kwĩ mũirĩtu nĩ araonania ena mũndũ ũngĩ no we nĩ ure force. Is it voluntary? Tondũ ya gũkorwo voluntary kahũra no tũrĩka majambo mau tũraigua. Okay, serious, yeah. So that's why the law is very clear, voluntary union. Yes. Mũndũ nake oruga atĩrĩrĩ niĩ kahũra ndathire gwĩka ũhiki mũthenya wa ũhiki ũkĩrũgamio akiuga ndĩna mwana wake na ndimwendete nĩ arĩ na gĩtũmi kĩiganu na nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kũnyitithania ũhiki ũcio kĩwatho tũngĩ define atĩ ũhoro ũcio kĩwatho rĩ. Let me show you a section that says mũgĩka ũhiki rĩ, the reason ũiguaga kanitha-inĩ gũkĩanĩrĩrwo maita kwanagĩrwo maita maigana Sunday ithatũ nĩguo okorwo kwĩna mũndũ wĩna kĩũria na kwĩragwo atĩa angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩgĩrĩrĩria kĩa ũndũ kana kĩa ũhiki ũgathiĩ na mbere oe guoko kana atũme magwe kana 21 days kana hold their peace forevermore. Yeah. See, that's what we say. If anyone has objection to this, please inform us now or hold your peace forevermore. Why? Toni watho ugĩte ũguo. Watho ugaga atĩrĩrĩ, no mũhaka bana icio ithomwo. We call them banners. No mũhaka ithomwo. Na kũngĩgĩa rĩu mũndũ kuoya guoko objection ya kĩhiko kĩu rĩ, Watho Marriage Act section 19 yukaga atĩrĩrĩ, a person who knows of an impediment to an intended marriage, impediment rĩu ũguo mũkĩũragio kahera mũndũ wĩna kĩũria, may give written notice etigo mũragio of objection to the person in charge of the public place of worship where notice of intended marriage has been posted in accordance with section 26. Notice ya heanwo rĩ, kũngĩgĩa mũndũ kuoya guoko na igũrũ rĩ, oige ena kĩũria rĩ, agĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ in charge mũhunjia amwĩre gĩtũmi gĩake, mwĩre he mũndũ ũyũ rĩ ndina mwana wake magĩciria akĩrwo atĩrĩrĩ mũhiki nĩwe mũndũ ena mwana ũyũ nĩ ũkũhika kana mũthuri akiuge ĩhĩ ena mwana wakwa no marĩ mahĩtia na mwana nĩ tũkũrera no wanyita because it's a voluntary union. Nĩ andũ arĩa mathũkanagĩria nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo kwendete just
na ndangenda nike ngwire ino yetagwo ino thugutie maundu matahanika ni kuri mundu kwendete piu akuragera TV ni akaruma atwara kaigere mwa uria igigo hiki wake no ndugamie because ni akwenda no ikwendere akumbure ni akwendete no kurugamia ri ni okena gitumi kiiganu nwanyita taru ngiuka uge ndina mwana wa kahura no muhaka turugamio hiki utureka mwana uyu ni waku kana ti waku to no mundu no imena kuige na mwana waku na ndari ona nduri wa mwana no mugithii to an extent ya gwika DNA or something nwanyita kogo no muhaka uria uheirwo notice iyo ri nake no muhaka athikiririe tari cira muiganu cira mwega okay na kwira gwatiriri decision ire kuheana ri uri okwaga kuiganira ri ena rutha rwo appeal high court kugo ciro gucoka igoti nwanyita so it's a serious thing dio ni kiandu makuaga no huthu but ni undu wiho na ni undu muritu yeah na tugikiria niki giatumaga riu wita wakili niki giatumaga aciari tu ni momagiriria muno na hindi ugutia kona njuraga no teire turigo muthenya umuthi ugikura we woi na tumago kwa nyina woria netugo no akora ithe waku ona ungeti umuri kuri bangari ndangimenya to no wa mutumia no mumenya haria bangori but these days bangora menyo niyo marieri na nduramenya no ndu waki to maika magikuanagira ne bururi ne society ne mecie ne dini kana ne metawate andu ya tene kana ne cultural tradition ni ki tu gomete ni kuguthi taga tondu I believe the times they were very young waigua horo cio America kurahanikire maburi manja yani Kenya witagi kwara kamitore ku thiku ici people horo ha kugeria goitana thakame horo akuragana it is kuri ithu it is a news ona ru thiku ici news tibia to menyerete ati he mundu ragi no ko ona turathi gutira twikava to no twikete riu too much niki ni hahetanite tondu maundu mane mo mura kwa mutugana mo muthenya gucia ni kuingira hiko-ini na expectations okay unrealistic agikorwo ni bana rathi na Benz no mwaka ugurire Benz kana tukorwo tutirakuwa hiko na uritu ria ciagirwo gukuo naguo first of all gitutiraneana kwi Ngai in regard to kihiko no anita you're not even praying about your marriage pray about it because in everything God again dugakona unrealistic expectations again dugacenjie goalposts tondu guka kwaria hiko kiwatho hiko ithiraga atia angikorwo twahikanirie kiu kianinie nawe tiga kwenda kurehe andu angi kihiko-ini kiriku giki tono harigia no turigia no thu munene gucie several iria tuiguite ri atiraga kugwetwo kaundo he mundu rari na relationship either wiguaga harari na relationship kana harari na expectations cia provision kana ni harari na issue cia kibesha yeah guciria if you analyze they border there yeah tugicokereria he mundu ranjuria thiini wa Kihiko who should provide mothe tugakorwo tumenya kana uria kirikana kiugite kana no gatiba kiugite na no wagi no kuriha nyumba kana uria ranjuri kana tumagi no kurihanira okay maya mothe kana cio ici ciothe mwiri okomode tugukorwo tugiciona watocokereria ngona makirwa kwa gitiro twambe twikirie na ngurikenete nduzika na Iko TV orakorwo gitumakio Iko TV kuri 40454 orakorwo gitumakio Iko TV kuri 40454 na watu maethe medio no ciringi 10 tu irarega thini wa mpesa yaku wekera pin yaku na agekwira uthi na mbere na ugikorwo ugithaka ota maita maingi ota maria mwakorwo we ukihota Zago morio gona kaona thini ota fara gona menyo ndugakonyaga nyo metambo turacokereria